Mwaki wa nditimũrano ciĩgiĩ ũgai wa mbeca kũrĩ thirikari cia kaunti no ũthiĩte na mbere na kũhurutĩrwo, magavana makiuga matirakinyũkithia thĩ ambunge arĩa maramagweta ta kĩremithia gĩa gũkinyanĩria matanya ma itugĩ inya cia ũthii wa na mbere. Igoti-inĩ itũgĩru magavana aya hamwe na maseneta, ma MCA na mawokiri magĩtemania rĩandĩkithia rĩa kwenda ũtarani wa igoti rĩrĩ igũrũ rĩgiĩ njikaikanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩathana rĩrĩ-inĩ rĩa mbunge ya Senate na ya bũrũri. This one will be fast track. I've given a mention of the Friday 9 a.m. Kindly file your submission. We have had frustration as counties as we are told that the National Assembly, which was supposed to introduce this particular bill, reintroduce this particular bill in the National Assembly, they are on recess. They had to go on recess for 2 weeks despite the urgency of this particular issue. Thĩinĩ wa mamwe ma mendekithia mao marenda igoti rĩrĩ rĩtarĩrie kana maseneta marĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe kũnyita itemi harĩ matua ma kĩgĩna gĩkĩ kana mbunge ya bũrũri no ĩhĩtũkie watho wĩgiĩ thirikari cia matũũra matagũkuruhania Senate, ũguo makĩenda igoti kuma ambunge mahinya ma kũhĩtũkia watho wa mahũthĩro mbere ya thigithigi gatagatĩ-inĩ kao na mbunge ya bũrũri gũthira. Twenda twĩrwo ithuĩ county kana county ciothe thĩinĩ wa Kenya cigũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ. Ũmũthĩ gũtirĩ na mbia ciririicĩtwo, county cirathiĩ na mathirĩ marathiĩ na mbere na kũneneha. If the law which gives the counties money, the DORA law, if it is not passed, then there is no money allocated to the counties so that they can do budgets. Hau gabere mbunge ya bũrũri nĩ yendekithĩtie kaunti iheo bilioni 310 nayo mbunge ya Senate ĩkĩendekithia maheo bilioni 335. Ĩndĩ thutha wa mĩario ya kũgeria gũtuithania mathabu maya, mbunge ya bũrũri ĩrambatia ithabu rĩrĩ nginyagia ciringi bilioni 316 nayo Senate ĩrarũgamĩra bilioni 327. Magavana mendekithĩtie kũheo ciringi bilioni 344, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte makinye igoti-inĩ kũiguo. They're asking for night allowances and they're shameless. So they are denying counties, they are denying counties money and seeking for night allowances. Hii upumbavu imetoka wapi ndugu zangu? Atongoria aya makuithĩtie ministry ya kĩgĩna mũrigo wa kwĩgucia gũtuithania ndũgamano ĩno, makiuga president na mũnini wake nĩ maregemera mwena wa ambunge. The National Assembly need to know that they are fighting the big four. They think they are fighting counties, but they are literally fighting the legacy for the president. If National Assembly is going to be allowed to function as it is at the moment, without challenging what they are doing, this country in another 2 years will be worse than the one-party era of KANU. Ica ikuhĩ kaunti-inĩ imwe nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ya aruti a wĩra ĩrĩa ĩgiritanĩtio na wagi wa mbeca thĩinĩ wa kaunti. Laikipia ĩrĩ mũhano wa hakuhĩ kũrĩa arigitani na aruti a wĩra amwe a kaunti merĩgĩte gũthatia ũtungata kumana na wagi wa marĩhi. Magavana merĩtwo magathikĩrĩrio gatano gaka igoti-inĩ itũgĩru. Nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũgai wa mbeca cia kaunti, magavana marauga yaya gũtubia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti gũkũ tarĩki 19 magavana magĩtanya nĩguo mũthiora makona gaceneni ka mwĩhoko wa mendekithia mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.